Umwe wa mitaratara ĩrĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hinyĩrĩirie nĩ arutwo gũikara maraihanĩrĩirie marĩ thukuru-inĩ. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria kambuni ya ũhandi na wendia wa makorobia na makadamia ya Kakuzi ĩthiĩ na mbere na kũheana desk thukuru-inĩ hamwe na mask mwena wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Hĩndĩ ya igongona rĩu, komishina wa Murang'a Mohamed Bare na munene wa gĩthomo Ann Kiilu nĩ meranĩire kũmba kamĩtĩ ĩrĩa gũtigĩrĩra thukuru iria itarĩ title deeds nĩ ciagĩa. Na ta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo a cukuru cia mũthingi Gatanga kwĩrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19, wakiri Edward Mũrĩu ũrĩa nĩ mũndũ wa wendi mwega nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya kũhe arutwo othe 30,000 mask. Na twĩna arimũ 1,200 na acio othe nĩ tũrutĩire, gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩa mask yake, na mask icio no ite gũthambio, na ona arimũ nao nĩgetha mũrimũ ndũgatambe kuma kũrĩ ciana uthie kuri arimũ kana kuri arimũ uthie gwĩ ciana, ona tũramahe mask na sanitizer. Augĩte ekĩte o thutha wa gũkaĩrwo nĩ aciari na arutani atĩ kwĩna arutwo matarathiĩ thukuru na masks, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ nginya ũgima wa mwĩrĩ wa ciana. Gacuba gaka at least wona gakiuga nĩ gathire, twahota gũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro wa COVID na nĩ tũgũkorwo tũnyitĩrĩire ciana citũ. Koguo nĩ thengio mũno, na COVID ĩno ndĩrĩ na itherũ. Koguo nĩ tũrageria kwĩra aciari ona mwana kiuma mũciĩ make sure nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wĩthambe moko, uma hau wona wathiĩ bata wĩthambe moko rĩngĩ, maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ ũndũ wa corona mwana eke na no erirwo nĩ mũciari. Koguo nĩ thengio mũno na nĩ tũĩ ciana citũ Ngai witũ ũrĩa wĩ matu-inĩ, ona tũgĩcimenyagĩrĩra onake no egũcimenyerera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ona ngĩoka ndũga ndũngĩte ũguo nĩ wĩa ngũhandĩtwo.